Ni muthe wa mwambiririo na twakinyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro guku gwa Kameme TV tugikihoka ati kimia giaku ni gikiambiriirie uria gukiagiriire. Reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa mohoro maitu utuku uyu mwega. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nimepanda sijapanda. Raila Odinga kugadara shoka na thutha hari umathi wa kunyitwo mbaru gitaro-ini kia Mount Kenya. Gikundi kia bunge kwendekithia gucenjio kwa watho wa ithurano niguo kuhingiriria mundu wothe uri na karoro ka ungumania gukahuranira gituroro giothe gia kiuteti. Gavana wa Kirinyaga and Waiguru guthie na mbere guthecwo cindano na ikaria Kirinyaga aingire kiama-ini kia UDA. Naikari aragate Mathira kaunti-ini ya Nyeri guteta ni giko kiria kirauma githiini kia macani kia Ragate mwena ucio. Tugakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro muroreri wa Kameme TV ni ngeto Nungari wa Kamau na tugekire na wagaki wa muthoni no gitwaririe kuhitukira ndumiriri nguhine 21182 mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kumwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Mutongoria wa kema kia UDM Raila Odinga augite ndaragwa thafarine ya kwambata kirima na gwetha kura guku akiuga ari na ngwataniro njega na ikaria gicigo giki. Raila akoretwo ambite hema icigo-ini ngurani cia Mount Kenya kwa ihinda ria thikũ 3 na mwe a magavana kuma gicigo giki ni monekanite kumunyita mbaru mbere githurano kia mwaka ukite. Kimani wa Ngũnjiri na riboti no makiria egi uteti. Thikũ 3 kirumaniririo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akoretwo ambite hema yake thiini wa icigo ngũrani cia Mount Kenya akionania kwaga kũgũagũa kwambata kirima ũteti-inĩ mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio atĩ kirima gĩtingĩmũiyũkia. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nimepanda sijapanda. Nimepanda sijapanda. Ati baba hatakikani mlima Kenya. Mimi nimefanya nini watu wa mlima Kenya? Wakati mlitereria nigetha tuona kana mundu uguteithia niguo kana tiguo na niyo mathurio tondari ararugama gete gia president ri akenda kurugama ri agoka goko gwitu atoheke ati atoheke. Mucemanio thutha wa ungi ni utafanitio na aikari a guku hamwe na atongoria na maundu matiganite maria marahutia muingi wa gicigo giki ni maririirio na njira ndikiru hamwe na mwarene njira cia kwandandura wonjoria kuhe mbeũ njithi hinya na gutigirira utonga wa muingi ni mugitire na njira iria yagiriire. Raila akiuga ati giki no kiambiriria kia micemanio miingi iria egutafania matuko-ini maguka thiini wa gicigo giki. This is a part of consultative meetings that we are holding across the country with our people. It is a process of dialogue so that we can be able to identify problems affecting different parts of the country and come up with the requisite policies. Gicigo kia Mount Kenya gikoretwo kigayukanite iguru rigi no ubatie kunyitwo mbaru giturwo-ini kia president githurano-ini kinene giukite na icera-ini ria Raila atongoria ngũrani hamwe na wareni magavana ana hamwe na abunge ni monanitie kunyita mbaru Raila makiuga ati ni maraneirie nake iguru rigi mabataro ma Mount Kenya. Guku Raila akiuga ati kiama kia ODM nikiambiriirie miario ya uria magurutithania wira na imwe cia ciama cia kiuteti iria cirĩ na urumiriri munene gicigo-ini giki. We have also discussed the growth of the economy and we conclude that this must be supported by very sound institutions and not by tokenism. We are here with the PNU
Our party has had discussions with PNU. We have been discussing with Jubilee. And there are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. Giki nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩkĩmererio mata nĩ anyoteri a gĩturwa kĩa president nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura, na Raila akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ ndũgũ yake na andũ a Mount Kenya ĩrĩ na kĩhumo kĩa maithe ma bũrũri ũyũ, na atĩ nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra atongoria a mwena ũyũ kũingĩra wathani-inĩ. Wakati mbeberu walikuwa wameshika watu wameweka ndani tunanyanyaswa, Jaramogi ndiye alisimama kwa bunge akasema Jomo Kenyatta na wale ambao walifungwa na yeye ndio viongozi wetu. Nizidi zaidi nilisema Kibaki tosha. Sisema Kibaki tosha. Hamwe na ũguo, Raila no athiĩte na mbere na kũhunjia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri kũgerera kambĩini ya Azimio la Umoja, akiuga atĩ bũrũri ndũngĩkinyanĩria ũthii wa na mbere hatarĩ na ũrũmwe. Tutembee pamoja. Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Reke tumureke riboti ĩngĩ oro wĩgiĩ ũteti na rĩtana rĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA no rĩthiĩte na mbere gũikio nĩ atongoria o ũndũ ũmwe na mũingĩ. Marenda Waiguru gwĩkuruhania na gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Ĩndĩ Waiguru arauga nowe gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũingĩ wa kaunti ĩno. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Kamau Mũrango augĩte Waiguru nĩ abatie nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ wa Kirinyaga, ũndũ ũrĩa wĩigĩte Waiguru gatagatĩ ka rũthingo na ihiga rĩũmũ rĩrĩ rita rĩa kerĩ. Ndeto ĩno ĩreyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kaunti-inĩ gĩa Kirinyaga. Nikiuria kiria gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru akoretwo agikia kuri arũmĩrĩri yake akĩkĩra ratiri-inĩ mwena ũrĩa gwĩkĩra ũritũ kĩũteti na kuonokia itĩna rĩake rĩa kerĩ ta gavana wa Kirinyaga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ũyũ ũkoretwo arĩ mweneni wa gavana Waiguru gũthama kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee, andũ aingĩ makiuga arorete kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Kĩrũgũya na ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno Kamau Mũrango akoretwo arĩ ũmwe wa arĩa marathing'ĩrĩria Waiguru kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA, akiuga atĩ ũcio nĩguo wendi wa mũingĩ wa Kirinyaga. Ũngĩrwo nĩ andũ nĩmonandĩka mathiĩ thabarĩ ĩmwe, ũboro wa ma ũngĩũka na ambulance kana ũke na has andũ mateingĩra ngari ĩyo yaku, tondũ has ĩthiaga mathiko, ambulance ĩthiaga thibitarĩ. Koguo akorwo nĩ ũrenda ngari yaku kinya kũrĩa ũrenda gũthiĩ na nĩ ũrenda andũ aya marenda kũingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngari njerũ KDA UDA nĩgũgĩte rũgendo. Mũrango ongereire atĩ ona namba nene ya atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee marĩ kuo mĩrĩ no meciria marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Andũ aya wonaga andũ aingĩ ona twathurĩtwo na Jubilee no konaga maro kĩama-inĩ matigakũbenie, mwĩrĩ ũkoragwo Jubilee ngoro ĩkoragwo UDA. Andũ acio na ngwĩra ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩetha matha ũmũtware bandũ ũtukũ na ũborie thitima ũmwarĩrie na kĩbebo ũmũrie kwangĩkwĩra na Kenya ni mpango wa kando mũtumia ũrĩa kamiri nĩ UDA. Mwena-inĩ wake Waiguru akinyĩrĩirie atĩ we gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũingĩ wa kaunti ĩno na kũrĩa mekũmuonereria nĩkuo we kũrora. Mwaka ũyũ tũtigwĩtĩkĩra atĩ twarwo nĩ atongoria atĩ mamwĩrage mathiũ na nenda ciao maraika atĩa maratarĩra. Tunaenda gũthikĩrĩria mwananchi wa kawaida atwĩre njĩra ĩrĩa tũgwĩka atĩa. Oho Waiguru nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri yake akiuga atĩ kaunti ya Kirinyaga ndĩgũtongoria nĩ andũ matarĩ athomu. Nũgĩkorwo wathomaga rĩera-inĩ wĩna certificate unataka kuwajua, si ndio? Na Kirinyaga gũtongorio na andũ maramenya nĩ athomu nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, matikahũthie ũhoro wa gũtongoria wa gavana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge nĩ mambĩrĩirie gũtindĩka mogarũrũku watho-inĩ wa ithurano ũndũ ũmwe na watho-inĩ wa ũtongoria
niguo kugiria mundu wothe ukuruhanitio na maundu ma ngukumio kana mahitia mangi kwitaitanira giturwa kia kana iturwa cia kiuteti hindi ya githurano kia mwaka ukite. Abunge a kiama kia ODM matongoretio ni mubunge wa Ugunja Opiyo Wandayi maugite marongoreirie gutigira ati aria maheo wira wa gutongoria muingi ni andu matari no shuke na matari na maroro ma ungumania. Ni mieri 10 mbere ya githurano kinene gitafanitio na gikundi kimwe kia bunge mari hinya-ini ria gutafania mogaruruku watho-ini wa ithurano undumwe na watho-ini wa utongoria niguo kugiria mundu gumirwo ni cira wa ngukumio kana uri na cira oro wothe kuhitukio kuhitaitanira gituroro giothe gia kiuteti. Mubunge Opiyo Wandayi wa Ugunja ni arikitie kwandikira spika wa bunge ya bururi Justin Muturi akienda metekerio mathondeke mutaratara wa watho uria kumahotithia gukinyaniria mogaruruku maya. You have been charged in court with corruption. You cannot present your nomination papers to the IBC and be clear. Ridekithini riake Wandayi no arauga mundu uri wabici-ini ya thirikari ona kana muteti agatunyukithagio giturwa giake wonarikia guthitangwo na cira wa ngukumio kana mahitia mangi oro mothe. Every single progressive move must cause some pain to some people. Kugiga kinya watho uyu ni ugakinyanira kiroto gia kiheri kia magavana na muno aria marikitie kuhagurwo kumana na ciiko cia ngukumio kiahota gukinya muthia na toguo tu senators na bunge aria mananyitirwo mahitia matiganite ono mahota gwikoraga cira-ini oro gaka. There are no two ways about it. If you want to deal with the monster of corruption, then you must also be prepared to bite the bullet and pay some price. If the price will be having a reputation of our constituency, having no MP in parliament, so be it. Gicunjĩ gĩa ithathatũ gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na ũtongoria mwega gatagatĩ ka mũndũ wothe ũraingĩra wabici-inĩ ya mũingĩ ona gũtuĩka watho ũyũ ndũthingatithagio. If you want to deal with the monster of corruption, then you must also be prepared to bite the bullet and pay some price. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ augĩte harĩ bata oro kaunti ikorwo na ceceni ya ũheani wa njanjo ya COVID-19 nĩ gũtigĩra andũ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe nĩ mahota kwamũkĩra motungata ma gũthecwo njanjo hatarĩ na ũritũ wothe. Ũkinyanĩria na rĩu bũrũri nĩ ũhotete gũtheca gĩcunjĩ gĩa 3.3 harĩ igana kia Kenya arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno ya COVID-19. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno makĩria. Gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ni gicokete na thi na njira nene guku na kuo mihang'o ya uheani wa njanjo ikinyitithio thing'a kaunti-ini ciothe 47. We need to be below 5% for about 2 weeks for us to make any substantial changes. But we are hoping that this is something that is going to continue. And if it continues at that rate and at that pace, then very quickly we can begin to open the economy. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ augĩte ta njĩra ya gũtigĩrĩra a Kenya kona ciothe nĩ makinyĩrwo nĩ njanjo makĩria kũrĩ andũ akũrũ na andũ arĩa marĩ na mawathe. Thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ceceni cia ũheani wa njanjo cia gũthamio nĩguo a Kenya taya makorwo matarĩ na ũritũ wothe wa kwamũkĩra njanjo. Mutahi nĩũrĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkorwo makiamũkĩra njanjo akiuga arwaru arĩa marakoma mathibitarĩ-inĩ nĩ arĩa matarĩ maretĩkĩra gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ njanjo nĩ ĩraruta wĩra na nĩ ĩrororohia morũrũ ma COVID-19. 98% of the people who are currently hospitalized ni watu ambao hawajachanjwa. 98%. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hii chanjo inafanya kazi. Mbere ya mabura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa Day mweri ũkĩte, thirikari ĩrĩ na matanya ma gũkorwo ĩthecete andũ milioni 5.8 njanjo kuria gukinyaniria na riu andu makiria ma milioni 3.6 nio mathecetwo njanjo hari namba ino andu milioni 2.7 nio mamukirite njanjo ya mbere andu makiria ma 800 makiamukira njanjo ya keri giki ari gicunje gia 3.3 kia muingi guku bururi-ini. Tunaelekea Mashujaa Day hapa karibuni kwa sababu this is our 58th Mashujaa Day.
to represent the 58th Mashujaa Day, we want to have at least 5.8 million people vaccinated. Umuthi andu 58 ni mandikithitio gukorwo na murimo wa COVID-19 na gukinyaniria ithaburia rwaru guku bururi-ini ari andu 248,515 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji kia 2.2 hari igana arwaru 437 makihona na be andu othe mahonete ari andu 440,672 guku arwaru 7 magikua na be andu othe makuite ari andu 5,109. Girifotira Kameme TV riturokoni wa Njiro wa Foro. Gatho wa Njiro wa Foro ni undu wa riboti yo na muroreri wa Kameme TV ni gutwetekeria twabe tuhumuke oro hanini tu niturashoka na mohoro mangĩ ndukae kwenyenyia mutambo. Get fresh, gotta get fresh. Down is no boom boom pow, down is boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zidi na improve down is protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na down is boom boom pow. Boom boom pow, down is no boom boom pow. Smells zote na zi boom boom pow. Powerful freshness, down is boom boom pow. Nani 15 bob tu? Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa tatua tatu ambapo niliwin trip ya kuenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Let me see you make a move. Do it all, do it all, do it all. But on those days, I compromise it all. Either my skin is sensitive or my back's against the wall. You can have it all. What? Always brings it all. Okay. Get it all with new Always 2-in-1. Feather-like softness overall, even on the wings, girl. And rapid dry channels. Let me see you make a move. Be it all, do it all, have it all. Always, we are the generation of change. Manze, alipita mafilms Kilangwari. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. We kota nyitagira goko we dume atirere atirere wakanyuge out is going gari noti yaku close the door mnaona mweri riri mweri igiri mweri wa October thenya cio tuku niguo draw igekwo na he muhotani umwe ukanagero ngari riku ino no shock ino tathiete handu etagwo zero mileage thie hara ha M-Pesa yes lipa na M-Pesa pay bill 777 account hinya witi account account niwe yo kira Kameme riu amount ri no wikire ciringi kuma 50 bob guthie nginya 1,000. Fashion design is my dream. Change your story, dream full steam. Yeah. For a brighter path, gotta get to class. Stop! Got to change my tissue. No more tissue issue. It can be jammy, leaky, smelly. Change your story, not your tissue. With Always 3-in-1. Get triple protection. 1 locks leaks, 2 locks germs, 3 locks odor, 3-in-1 protection. No more tissue, dream full steam. From hallway to runway, my future, my glory. Let's all change our story.
with always 3-in-1 protection available in day and night range. Nitoshokereria ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtamburũko wa mohoro rege tuthie na mbere. Aikari itũra rĩa Ragate mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri matigĩtwo rungu rwa gwati mũnene kumana na gĩko kĩrĩa kiumanaga na mariko ma gũthĩa macani gĩkiumĩra chimney-inĩ ya gĩthĩi kĩa Ragate. Thĩna ũrĩa aikari aya maugĩte wambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Kuringana na ikaria ya maugite makoragwo magĩikara na hahũ nyingĩ kuona marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gũkũ nĩ itũra rĩa Ragate mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa aikari marĩ na thĩna mũnene kumana na gĩko kĩrĩa kiumanaga na mariko ma gũthĩa macani gĩkiumĩra chimney-inĩ ya factory ya macani ya Ragate kũrĩa aikari rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene. Aikari aya maugĩte thĩna ũyũ wambĩrĩirie makĩria ma mwaka ũmwe mũhĩtũku kũrĩa nyũmba ciao rĩu ciyũire rũkũngũ rũrũ rwa mariko ma macani na ũguo na nyũmba ciao ikaiyũra nginyagia rũkũngũ thĩinĩ. Na rĩu wetano na rĩu nĩngũthiĩ kũmuonia gĩcuka kĩrĩa njarĩte igũrũ nĩ ha matĩci ndĩgathũke tondũ matĩci ona ndĩngĩkomekera rũkũngũ rũrĩa rũkũ nĩ mũgũthiĩ kwĩyonera. Ũguo ithuĩ tũrĩ ũgwati-inĩ tondũ no tũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩthemba. Mongereire kuga atĩ ona ũtukũ matikomaga toro wĩna gĩkindĩrio kuona rũkũngũ rũmakoraga marĩ toro na ũguo no nginyagia mũndũ okĩre ũtukũ gatagatĩ nĩguo kũhura ciana rũkũngũ kuona ona makoma no makomire mekĩrĩte tũrembeko. Ihinda rĩrĩ kwanja nĩ hĩndĩ gwĩkũru mũno tondũ ciana thĩinĩ wa mĩciĩ irara ihumbĩtwo mask nĩ ũndũ wa kũhuhia rũkũngũ rũu tondũ ũtukũ no nginya marekererie rũkũngũ rwao nĩgetha majani mao makĩendi makorwo marĩ o matheri. Nginyagia mahinda-inĩ maya nginya mũndũ akĩrĩa irio akoragwo na thani igĩrĩ nĩgetha thani ĩmwe ĩgakorwo na irio, warũma irio ũgakunĩkania, warũma ũgakunĩkania, ona irio ndũngĩhũna wega nĩ mĩnoga nĩ tondũ hĩndĩ ciothe rũkũngũ rwaikara rũkĩingagĩra nyũmba. Na kuona aikari aya ti athayu makoretwo makĩrĩma indo itiganĩte mĩgũnda-inĩ yao no gũtirĩ umithio monaga kuona agũri moka nĩ maregaga kũgũra indo ta mboga ciyũire rũkũngũ. Rũkũngũ ruothe rwa factory rũhũragwo na bani rwaikĩrio mĩgũnda-inĩ itũ. Ihinda rĩu rĩa mwaka mũgima kĩrĩa gĩothe tũrĩmaga gĩtionaga mũgũri nĩ tondũ ũrarĩma mũndũ ũrĩa ũragũra koiga ndangĩkua indo ina gĩko tũkageria gũthambia na itingĩthambĩkia. Ihinda rĩu ũngĩrora mũgũnda twageria kũmunya spinach iria ciĩkuo tũgerie kũhanda ingĩ nĩgetha ici ikorererio nĩ mbura at least tũrambagĩrio cio nĩ mbura. Ningĩ maugĩte atĩ igeria rĩao rĩkoretwo rĩkĩgũtha ihiga kuona ona maikia mateta mao kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa itinga gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩanatacũkio. Nĩ tũgeragia ũrĩa tũngĩkinyĩra mũnene wa factory no tũtirĩ twahota kũmũkinyĩra tondũ nginya ngĩti ya factory ũngĩrekwo hĩtũke ũguo tũgeragia kwarĩria na madirector arĩa mararĩhwo atene matine maginya ona magĩtũteithĩtie ona kana kũrehe anene acio mũgũnda. Rĩu guoya wa aikari aya nĩ gwĩkora ona magĩcoka mĩhuko kũrigitwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmanyite kiumana na rũkũngũ rũrũ rwa kuma itinga-inĩ rĩrĩ rĩa macani. Ngĩribotera Kameme TV mũtamburũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Namba ya ciana iria iraruta wĩra wa kũhũra kagoto kware-inĩ cia Ndarugu na Nyacaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no ithiĩte na mbere kuongerereka. Ũndũ ũyũ ũgĩtunya ciana ici mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ciana ici iria nyingĩ ciacio ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete ikoretwo ikĩũranwo na mathomo kumana na aciari ao kwaga ũhoti wa kũmathomithia kũrĩa aingĩ ao makoretwo makĩingatwo thukuru nĩ wagi wa mbeca cia bithi. Batarua Mwangi na riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Nyacaba Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kwareire ngumo cia Ndarugu bicerera tũtũnganĩno ya ciana nini iria ciĩkinyĩtie gũkũ kũhũra kagoto ikĩmatha mbeca kumana na wĩra ũyũ inyitanĩire hamwe na aciari ao. Margaret Wanja nĩ nyina wa ciana 4 ũrĩa ũrĩ na ciana 3 thukuru-inĩ wa secondary na ũmwe kĩrathi-inĩ kĩa mbere kũrĩa rĩu ciana ciake ciothe itarĩ thukuru kumana na kũingatwo nĩ wagi wa bithi ũguo igĩtigwo itarĩ na wĩki tiga kũhũra kagoto hamwe na nyina wao. Ndĩna ciana 4 iria rĩu mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wĩ form 4 na ndarathoma thaa ici nĩ kwaga school fees nĩ tondũ cukuru nĩ ndĩrendekana ngiri 8 cia kũrĩha
na ucio ũngĩ nake nĩ ikarĩte thĩ nĩ kwaga school fees nake arathomagĩra St. Francis Maraba na nĩ njagĩte mbeca na ndĩna ũngĩ wa form 1 ũrĩa rĩu ũtaingĩrĩte thaa ici tũhũraga bado nake kagoto na ndĩna ũngĩ wĩ class 1 bado nake ucio nĩ arathoma na ndĩna ũngĩ wene ũguo ciana iria ndĩna cio nyũmba thaa ici nĩ ciana 5 no cio wene nginya ndarĩ araingĩra cukuru. Wanja gatarĩria atĩ ti wendi wake kuona ciana ciake ikĩhũra kagoto hamwe nake ĩndĩ kwaga mbeca gũkamũtiga atarĩ na wĩkio tiga gũcikua nginyagia Kware na arĩ mone irio cia kũrĩa. Ndirĩ na wĩra ũngĩ na ndirĩ na mũthuri nĩkĩo ndutaga wĩra ũcio tũgateithania na tũkahota kuona gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kwĩhumba na gĩa kũrĩha nyũmba. Koguo niĩ hau nginyĩte nĩnguga tondũ niĩ nĩ njagĩte mbeca cingĩhota mwana ũcio angĩhota kũrĩkia cukuru kana mangĩhota gũkorwo cukuru marĩ othe. Cukuru mathiĩ makaingatwo nake mũciari tondũ ndarĩ na ũhoti akona mwana ũcio handũ ikare nyũmba kana ũrũre bara kaba oke ahũre kagoto gũkũ. Nake Miriam Waithera no mũciari na mũhũri wa kagoto ũrĩa ũkoretwo akĩhũra kagoto na mwarĩ ũrĩa ũrakoretwo aingĩra kĩrathi gĩa form 1 ĩndĩ araingatwo nĩ wagi wa bithi. Mwana wakwa etĩtwo cukuru ya Juja na nĩ ndagire mbeca cia kũmũtwara ngĩmũtwara ĩrĩa hakuhĩ na niĩ kũrĩa Nyacaba Ndarugo onayo nĩ njagĩte mbeca cia kũmũtwara tondũ nginya na gĩa kũrĩa ona gĩa kũrĩha nyũmba no thĩna. Waithera agatarĩria atĩ rĩu nginyagia mbeca cia kũrĩha nyũmba ona cia mahũthĩro mangĩ nĩ iraga ũguo mwĩhoko wa gũcokia mwarĩ thukuru ũgĩkundera makĩria. Hũra kagoto gaka nĩ gũka kwĩhinyanĩrĩria tu ũkahũra na nũna mahiga nĩ makũkua na ũkahũra tu tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tondũ mawĩra gũtirĩ. Kumana na wĩra wao wa mĩnoga marĩhi mao makoragwo marĩ ciringi 10 harĩ ndoo ya kagoto makiuma na mwĩhoko wa kũgĩa na agũri a kagoto gaka karĩa kaingĩ kagũragwo nĩ arĩa mendagia mĩako-inĩ. Na tũthũkũmaga mũthenya 300 na mbeca iria ndĩandĩkana ngiri 25 cukuru. Nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera nginya ma mĩrĩre nginya ma kũrĩha manyũmba tondũ tũkomborete. Ndoo 5 nĩ ciringi 50. 50 gũtirĩ ũndũ cingĩhota gũteithia harĩ mbeca iria tũretio kũrĩa cukuru. Koguo ciana ici koguo nĩ tũkũbindwo gũtũra nacio gũkũ na nĩ tũikara nacio tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩihoya rĩa aciari aya nĩ korwo no mone ũteithio wa gũthomithia ciana ciao nĩguo gũkanagĩria mĩtũrĩre yacio ya thutha-inĩ. Makĩria thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria mũbango wa kũingĩria thukuru ciana ciothe iria ciarĩkia kĩrathi gĩa 8. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa riboti ya gũkĩũraga ngoro gwĩkĩona ciana icio nini ikĩruta mawĩra ta macio handũ ikorwo magĩkĩrĩ thukuru tũgĩkĩhoke nĩ megũteithĩka nĩgetha makĩhote gwĩcoka thukuru na magĩthondeke mũtũrĩre wao wa hau gabere. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thengia wa birigiceni ya kũrutũrũra itoi na arĩithia mahiũ mwena wa Moran kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari o ũndũ ũmwe na mũingĩ mwena ũyũ no gũcakaya ũracakaya gũkorwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda. Kiumia kĩhĩtũku itoi ici nĩ ikoretwo ikiuma mũgũnda-inĩ wa Laikipia Nature Conservancy na magathiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ kũrĩa makoretwo makĩmatharĩkĩra ta ũrĩa tũratarĩrio riboti-inĩ ĩno. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Charles Maina kũrĩa meharĩrĩria ma mathiko make marathiĩ na mbere na tũracemania na mũtumia wake arata na andũ a nyũmba mena kĩeha kĩingĩ. Maina nĩwe mũndũ wa ica ikuhĩ gũkorwo oragĩtwo gĩko kĩrĩa gĩekĩkire mũthĩ wa wena kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa arĩ rũru ta ũrĩa mũtumia wake aiyũrĩtwo nĩ maithori aratũtarĩria. No rĩu hĩndĩ ndamagaria ithe wa uni ciugo ciakwa cia mũico ciarĩ icio na ithe wa uni na niĩ ndiacokire kũmuona rĩngĩ. Nĩ akuire akĩũragwo nĩ andũ mena mĩcinga na nĩ atindĩte oro wega na ihinda rĩa kumagaria ng'ombe andũ acio matindĩte makĩrĩithania nake na rĩrĩa monire nĩ acokanĩrĩria ng'ombe ciothe nĩgetha inukie marĩ na arĩa marĩithagia nao. Nĩrĩo ithe wa uni athire mbere ya ng'ombe nĩgetha acirire citikarĩe mĩgũnda. Aikaria ya maugĩte ona thengia wa gũkorwo na mbatoni nene ya maobitha a ũrangĩri mwena ũyũ kĩeha kĩao nĩ atĩ no maratharĩkĩrwo makĩhinyia atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kwamba kwenjera ndeto ĩno na gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ ũteithio ũrĩa wothe tũngĩhota kũheo korwo wakinyĩrĩka ithuĩ tũteithio ta andũ a Wangwaci nĩ tondũ toniĩ ndĩragerera ruo-inĩ rũrũ tũgereire andũ aingĩ ona toniĩ mũhutie mũngĩrora wĩingĩ ũrĩa wĩ mũciĩ ũyũ no ũrĩa warutirie gũka kuma ithe wa uni ahurũka no mũkamenya hatarĩ nganja andũ a Wangwaci tũrĩ ahutie na njĩra nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũratumakia mũno rĩ nĩ atĩ maregwatia nyeki
magoka makahura andu marithathi, magoka makarithia irio cia andu, magakohora mbembe migunda. Maugite thina munene ndungikorwo ni uriithi, kuona gutire na gitumi kia njuragano iria iratungio aikari o kiumia. Icera-inĩ ritũ mwena ũyũ wa Wangwaci turatungwo nĩ mbica ĩno mũciĩ-inĩ ũyũ kwa Charles Maina, kũrĩa meharĩrĩria manene nĩ magũkorwo agĩcokio tĩri-inĩ mũthĩ wa rũciũ thutha wa gũkorwo oragĩtwo kiumia gĩthiru. Kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, andũ a Wangwaci na matũra ma Ormorani magatiga kũragwo rĩ, ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩrĩ gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Wangwaci kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia, muroreri wa Kameme TV nĩ gũtwĩtĩkĩria tũikĩrie oro rĩngĩ tũkĩamũkĩra ikai rĩa maĩ. Nĩ tũracoka na mohoro mangĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706-212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to meet it. Menya thina nĩ ũmwe, kandi ĩno no amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Rĩu no acocere njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. He, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mũkũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kioro kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Haiya we tatiga gũthumbũra we tiga itherũ we ndũkahutie Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria muroreri wa Kameme TV tutanagĩthiĩ na mbere, reke mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku, na harĩ watũma ndũmĩrĩri ĩgiĩ ciana icio twagĩkũrehera marakĩruta wĩra Kware-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Harĩ mũndũ ũrakiuga etagwo Daniel, mũndũ ũrĩa ũrĩaga na gĩciko ndonaga ũrĩa ũrarĩa na kĩara tarahia. Andũ acio marahũra kagoto nĩ ciana cio nĩ kwaga magĩte ũndũ ũngĩ mangĩka, agĩkiuga etagwo wa Naomi. Mũndũ gwĩtwo Charles Fudi wa thimo agĩkiuga atongoria kai mathire kũ magĩteithia ciana ici irakĩruta wĩra Kware-inĩ igĩcoke thukuru. Agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria tũkũmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku no kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũthiĩ na mbere. Mũbango-inĩ wa gũtigĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ wamũkĩra njanjo ya kwĩrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 mbere ya mũthĩ wa mashujaa, mambura marĩa magata kaunti-inĩ ĩno. Thirikari ya Kirinyaga nĩ rugũrĩtie ceceni cia kũgĩra njanjo
na iria igũkorwo igĩtabanĩrio mwena wa Wang'uru mwena wa Mwea. Kũringana na gavana wa igũrũ, mũbango ũyũ kwambĩrĩria na njanjo 10,000 cia aikari makĩũrio makorwo makĩyumĩria nĩguo mamũkĩre njanjo icio. Oriri itigarĩtie ciumia ithatũ mambura ma macunjaa matabanirio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya ũheani wa njanjo kũrĩ mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19, amu kaunti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwamũkĩra namba nene ya ageni kuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrugũria mĩhang'o ĩno, gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi wa igũrũ augĩte mũbango-inĩ ũyũ maratanya kwambĩrĩria na andũ 10,000 o rĩrĩ metereire njanjo makĩria kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Twambĩrĩrie gũkũ mwena wa Mwea nĩguo andũ ma Mwea magakorwo gũkũ makĩinteract na arĩa mokĩte kuma kũrĩa maumĩte na arĩa magakorwo street-inĩ othe makorwo mena kĩ? Mena chanjo. Waigũrũ augĩte arageria gwĩthema ũgwati ũrĩa wacokire kũrũmĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kisumu thutha wa mambura ma Madaraka kũrĩa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 yambatĩrire na gĩkĩro kĩnene, gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na meyumĩrie kwamũkĩra njanjo nĩguo kũnyihia gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ. Twina 56 deaths in Kirinyaga. 56 official deaths. No twarora namba cia mortuary tukona ciumite uria ciakoragwo igana riu twe over 300 average per week. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya gwĩkĩrwo gwa kambũrũ taũni-inĩ ya Wang'uru, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia wonjoria mwena ũyũ. Tabarĩra iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere rungu rwa thirikari ya kaunti ĩno nĩ igathĩrĩirio mũno makĩria nĩ MCA arĩa mekumagarĩtie gavana kũrugũria tabarĩra cia gwĩkĩrwo gwa kambũrũ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩambatĩria kĩharo gĩkĩ kĩa Wang'uru. Ũrĩa wa kambũrũ ũmũthĩ nĩ twa launch no wĩra nĩ ũkoretwo wambĩrĩirie. Tũrenda gũkorwo nĩ tũrekĩra kambũrũ kuma na Kamau stadium, kuma Rice Millers, tũkĩte ũguo nginya taũni. Tucoke tuoe kona tukinye mwena ũyũ wa CDM nĩguo andũ ma Mwea maigue ta arĩa mangĩ ma Kĩrũgũya na Kagio na kũrĩa kũngĩ. Gwĩciria kambũrũ icio wabana kĩndũ gĩgwĩtwo wekĩra budget na Ngandison agĩũka kũrĩa mbunge akiuga budget yake ya kambũrũ ĩmenyererwo. Niĩ nĩ mũndũ mwangorire anjĩtaga nyũmba akĩnjĩra nyũmba budget ĩno yekĩrwo nĩ gavana no nginya ĩkorwo na mũnyitanĩre na chairman wa budget na members to make sure kũndũ gwĩtwo Wang'uru nĩ gwekĩrwo kĩndũ kambũrũ na tũkĩnyitanĩra hamwe tondũ nĩ twendete andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ũgendi thĩ yothe, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mũthenya ũyũ, ĩndĩ ono gũkaya marakaya kumana na moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ rũrĩa rũthingithĩtio na njĩra nene nĩ COVID-19. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria, tũramũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ kuma COVID-19 yaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya ũyũ ũkũngũĩirwo na njĩra ya mwanya kũrĩa ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ macereire igucĩrĩrio imwe iria irĩ kaunti-inĩ ĩno, arĩ hamwe na kũrĩa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta aikaraga marĩ na Biũ wa Koinange. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mbere wa mũndũ mũirũ na nĩkuo andũ maitagĩrwo nĩ nyakerũ, arĩ hamwe na ngurunga iria mau maikaraga. Na nĩ tũthiĩte round tuka identify 87 sites na nĩ tũkoretwo tũgĩci map na tũkĩrora nĩkĩ andũ mangĩũka kwĩonera kana ku experience, na nĩ tũciĩkĩte in categories. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ athuri aya nĩ morĩtie thirikari kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra igucĩrĩrio ici oro ũndũ ũmwe na indo iria ciatigirwo na thutha nĩ njamba cia wĩyathi nĩ ciathaitĩrwo na gwakwo kĩgongona kĩa Agĩkũyũ. Nĩ gũkĩrehe kĩndũ kanyamũ karĩa onekaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na arĩa magĩkĩandĩkwo nĩ gũgĩikaria nyũmba ici. Namba ya kerĩ nĩ gĩkũĩte rũgano rwega rwa gũtũma njiarwa na njiarwa ikimenye nĩ kũrĩ wĩra warutagwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere. Nĩ kwarĩ ũrathi wa gĩthũngũri kĩa Wairĩra gwakwo
thingira nĩ twĩciragia ta andũ a bũrũri ũyũ community itũ ya Mũgĩkũyũ atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gwaka thingira wa Mũgĩkũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya ũyũ ũkũngũĩirwo iria-inĩ rĩa Sorai mwena wa Rongai. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wĩyumĩririe na njĩra nene na indo itiganĩte cia kwenderia agendi, ũndũ ũrĩa uma wa mwanya kuma rĩrĩa maingĩrire itũra-inĩ rĩrĩ. Ile Lower Solai ambayo inarekebishwa kwa sasa ikikamilika, hapo pia tutaweka askari ambao wataweza kusaidia kuimarisha. Igũrũ rĩa gwĩkĩrĩrwo thamaki iria-inĩ rĩrĩ, mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩtie kũgathĩkwo kwa mĩtaratara makĩria ya kũgacĩrithia ũgendi ũrĩa ũthingithĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Tumefika as a city state, as tuna need many people inside our country that really will expand borders zetu in terms of business, entertainment, art, sports, everything. Tukiwa Nakuru tumezoea Lake Naivasha, Elementaita, lakini saizi wame unlock Lake Solai, and this is a beautiful thing manze. Tutachenga mahoteli ambayo wasungu wanaweza kuja mahali kama hapa. Sasa wasungu watatembea. Mwena-inĩ wake mũnyinyi wa gavana wa kaunti ya Naikuru Ndagĩtarĩ Eric Korir nĩ athingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria ũgendi ũyũ, gũkũ county commissioner wa Naikuru Erastus Boy akĩranĩra kũgacĩrithio kwa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. I want you to take care of this lake, conserve this lake so that some flamingos mingi zibaki hapa iwe tourist attraction. Kurugurio kwa ugendi iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kwarahũra rũhonge rwa ugendi na Kenya kũrio Ucio nĩ Wanjikũ noti wa ng'ombe wa Maina torĩa ngĩgũtarĩirie hau gabere ndakĩrĩ aragĩcenjia thauti. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ciĩranĩro cia itugĩ inya cia thirikari na mũno makĩria harĩ kũhe andũ othe motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ wa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ wambatĩrĩtio ngathĩ na gũtua thibitarĩ wa level 4. Thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũkĩtungatĩra arwaru na nĩ ũkũhũthia mĩethere ya motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Mwaka-inĩ wa 1961 nĩguo dispensary ĩno ya Kĩgumo yambĩrĩirio na ĩkoretwo ĩkĩhe motungata kũrĩ mũingĩ, no makĩra gĩkĩro gĩkĩ magathĩrĩrwo gwĩkinyia Murang'a kana Thĩka. Na rĩrĩa thirikari yatanyire ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe UHC, thibitarĩ ũyũ ũrambatĩrio ikĩro nginya level 4 na rĩu ũgũkorwo na theater, maternity, renal unit ya gũthambia thakame ya arwaru a higo na mangĩ manene. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe akĩigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi na gũthingata ũrĩa ĩkũrũmbũiya aikari. Kwa ũndũ ũngĩ maũndũ macio mangĩ nĩ mage no Kĩgumo ndĩkage. Ndirakĩmenyaga nĩ ndĩraiguĩte onake akĩndirikanga mũno ũhoro ũcio Kĩgumo ngarigwo atĩrĩrĩ Imama kaunti na nĩguo arĩ thibitarĩ nyingĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma Kĩgumo rĩu ndihingo ndakĩmenya atĩ Gĩkũyũ itireke. Nĩ wega mũno Sabina, thank you for your support and good work. Iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũrehe ũgima wa mwĩrĩ na nĩ gũtũmwo na ũrĩa tũraugire ũhoro wa UHC andũ mahote gũkinyĩra ũtungata na makore ndawa na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũkorwo gũkĩgacĩra mũno makĩria. Mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Wangari wa Mwanĩki agĩtarĩria thabarĩ ya kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ ũyũ kũrĩa ugĩte no gũciara ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Mũndũ gũkũ angĩratemirwo guoko wa mbũi arabindagwo atwarwo agatumwo Murang'a kana Thĩka. Wĩyũria rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ngarama, rĩngĩ hatirĩ na ngari hakuhĩ, na ikuũ nyingĩ nĩ cionekete iria ingĩrateithĩkire gũteithĩka kwa thibitarĩ ĩno ĩrarĩ njega. Ũhoro ũcio wa macini icio cia MEF nĩ ikoretwo igĩteithia andũ mũno matũra-inĩ. Warĩ ũndũ wonekaga tarĩ wa itherũ kana hihi nĩ kaũndũ thirikari ĩkagora ũguo, no nĩ iteithĩtie andũ aingĩ mũno atĩ ona gũkũ mahota kũruta thakame. Ambunge arĩa magwĩkinyĩtie no makĩgathĩrĩria tabarĩra cia thirikari nene iria cihingũrĩte matũra na ũkũria. Thirikari ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ koretwo ĩgĩkinya nginyo kũringana na the big four agendas na uhoro wa kwararamia thibitarĩ nĩ kũ make sure atĩ nĩ tũrakinyĩrana na agenda ya universal health.
gũkũ aikari a Kĩgumo makĩraha kwaũrwo thabarĩ ya gũthiaga Mũrang'a maragwa kana Thĩka gwetha ũrigiti. Ti ũrĩa ũrahũthagĩrwo nĩ andũ nĩ heane example kuma Kĩgumo magĩthiĩ Mũrang'a ũrarĩ tigiti mũnene mũno tũtirahotaga andũ gũkinyĩra kũndũ kũu. Koguo nĩ tũramenya andũ aitũ nĩ magũteithĩka nĩ thibitarĩ ũyũ tondũ ona harĩa wakĩtwo nĩ gatagatĩ wa Kĩgumo. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Tugetigana na riboti umuroreri wa Kameme TV reke twikimurike ndumiriri ciaku nigetha twikire gaturumo mohoro maitu. Mundu gwetwo Teacher Jenkins wa Kwabeni aikiwa ni ndamaka ni kuna rugano ruru wa ciana icio iragikiruta wira Kware ati thiko ici githomo itiraigwo muhari-ini wa mbere atongoria ni makirorendetwo iyo. Mundu gwetwo ithe wa Franklin aikiuga Nungari ciana irahura mahiga Kware na turauga twina atongoria na no maroka gwetha kura hau hatire na utherio na hanini tondu no makakigira kura kuri aciari a ciana icio. Undu ucio ni ukimurikwo. Mundu gugitwo Jose Karani na kiuga ni ukieha kinene muno wikiona ciana ta icio ikihura mahiga Kware. Maundu maya mothe ni kurorwo ona basari henagwo gutakire guthingatithia wigananu. Ngatho mundu gwetwo Jose. Reke tumureke ingicigana ona nigetha tugitirihe mutamburuko witu wa mohoro. Aya mundu ugugitwo Mara wa Wanjiku kuma Thigio Buroti kuu ni kaunti-ini ya Kiambu. Reke tumureke cigano na ciĩgie uteti. Mundu gwetwo Jose wa Mwangi aikiuga Kenya ni bururi ugikurite reke mundu aheo wiathi wa guthie kuria egukienda na gukiohania na kiama kiria aragikienda. Haya nake mundu gwetwo Shine Mpato aikiuga riu twatigaria mwaka githurano kinene gitafanio na niguo uteti ugicacire. Aikiuria twagitigia mieri 5 gwa kihana atia. Aikiuga twikire hamwe kuma mwena wa Ungatarungai. Haya wa muthia mundu ugwetwo Mutheru wagi ndunagikijira kuria ugikiri. Haya nake wa muthia ugwetwo wa Njiro kuma kurigwo kaunti-ini ya Naikuru nake aikiuga uteti ni wa gicasha muno tugukihoka atongoria matigukiriganirwo na maundu megi uthii wa na mbere. Ngatho cia mwanya ni undu wa ndumiriri cianyu reke twikire gaturumo mutamburuko witu wa mohoro. Mathaa makwa ni magikiinikira ntungia kienda withianga no wikiragwo kana ni mathaa maitu ni maigithira ma mutamburuko wa mohoro. Ninge to Nungari wa Kamau na twikiuma na wagaki wa muthoni nginyagia muthenya wa rucio yeno tukumwega.